kuri kumono nyamũ cia gĩthaka ona cio no ikũĩ rungu rwa iria ona kuo no gũkũĩ gũtirĩ tawe ona gũtingĩ Kameme TV. Let's get this party started! Hey kids, light up your festive season with StarTimes. Renew your subscription for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 2 months to spend more time hanging out with all your favorite cartoon friends on our amazing kiddie channel. Pretty incredible, right? Enjoy more adventure, more action, and more fun on Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon, and Boing. Renew your subscription today and get upgraded to Jingle with the Stars. And I like it that way. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite kids shows on the go. StarTimes. Enjoy digital life. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November. Kameme FM, Kameme TV, tonyitanire naini a Mount Kenya. Netukuharĩrĩirie mwago hakuhĩ nawe nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũkocemania na ngũthi cia Mũthĩ Live, Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Dr. Eddie Gathenki, Martin Janet, Ben Githai, Shiro wa GP, Shege wa Willy, Sir James, Lois Kim, Lucy Ng'ang'a na Gegi. MCs ni Ole Matope na Muthee Kihejo na kuingira ni free. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. DJ Cuddy.
todo wa murugo na vira wa mudaraba ole ya marakanda utonumere de noyo gai akaroko gai akaroko eto ewe mo gai akaroko na omoniede akaroko akaroko gai akaroko Karoko na omoniede igide do avidio ni nefe no gizaideka ituria marakana makunga yukerelia luigana kwirilia ni warigiro neda orira menihie nosokie guatanero ora siana siagege isito ene twetie isito ene kumago ona gosoka guatea ne todo amurugo na vira wa mudaraba ore ya marakana otonumera de noyo kei rakaroko na omoniede rakaroko gai rakaroko na omoniede J-Swa Mama Wisdom Studio. Sokana duda tuarie hare ndo totanarinya Dike koirania na toketidania ona turaranie okangwire kaundo Dike koirania na toketidania ona turaranie okangwire kaundo Mwendwa ambotige guthie cia mariro koigwa ikiriruka no endo waku ratha makagoro oi no endo waku ratha makagoro Philip Waril Image Logistics Doira jada tawenda toyo waku na ndikerenda wona abotithio hanini Doira dangero netie na rohuo ongetha wendo toyo abotige guthie Doira dangero netie na rohuo ongetha wendo toyo abotige guthie Mwendwa abotige guthie cia mari kuigwa ikirira no wendo ndani ya Wisdom Studios oi no wendo ratha makagoro Baby never dolete hangite Kare kogo kusiti wadire Dora ngora gereria kabeo de Gotire mono tamenyaga Baby never dolete hangite Papa wito neo iwega Baby never dolete hangite Ona mami wito neo Ate never dolete hangite Aikagia mokwa koiganda kui Korara kabeito yothe Ahora wothe tosemania nake Inge moria kana ni akuonete Aikagia mokwa koiganda kui Baba wito neo iwega
nyendete gukwarĩria ũgathudia mĩromo mwendani mĩaka mĩingĩ mĩthiru kuma twagĩa ũrata nawe na ndirĩ ndona ta ũnyendete gukwarĩria ũgathudia mĩromo Mugocore tarada menyaga Kutukaga mwendona dimenye Keyorie niye na goro yakwa Gĩtũmi kĩa kwarĩrio karakara Mugocore tarada menyaga Kutukaga mwendona dimenye Keyorie niye na goro yakwa Gĩtũmi kĩa kwarĩrio karakara Kueta mwana wa Daudi Kohida geshono kona ruoro ihetiare mothamaki No gai Gaida nyororagio Ni muthuturia wa methuguda megoro theinie Tazama uone mwana wa Daudi datorire moyo Na nyumba yake Gethana na gakenge mwathani ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Mariamu thutha wa mĩaka ĩrĩ Herode ũragithia tũhĩ tuothe thakame yaitage ikagethana na moyo wa mũthamaki no Ngai nĩahithaga ratake kuona mũraika Gabrieli atũire wĩra-inĩ
Mihango ya gwethambia omuthenya njukagira rucini ogukuya mbere ngambiriria kuna mihango ya gwethambia. Alright, yate aningeka mihango enyume njukagira ngukuya mbere tathi na ndungi nyuma njukagira ngukuya mbere DJ Cuddies 254. Ire orare antimana sumbe nekore orare ananguku nokirira nebina norarira inosia beto tikaigania. Ire orare antimana sumbe nekore orare ananguku nokirira nebina norarira inosia beto tikaigania. Alright, yate aningeka mihango enyume njukagira ngukuya mbere nathi na ndungi nyuma njukagira ngukuya mbere nathi na ndungi nyuma. Indo cia thiti kaigana wirago Arebads ni iri yake gunyukira kinoru ona tha ici kitare na connection bado thiko ici kinya itoro ni raria icio na iraria ici na ci toro ndaguthaitha akaru thiko ici angona wacu itimukora mugunda we wacu mukora hari ari timukora hari ari maundu mathi magicenjia uguo macenjirie niguo maundu makihana uguo kabisa. na nitwagicokereria ni thengi nundu wa we uragithi na mbere na gutwirorera we urathi na mbere na gutwandikira kuria kwa Facebook ya Kameme TV Kenya, kwa Wangari wa Macharia, kwa DJ Kariz na kwa SMS ya 21182. Thimu nitugukorwo tukioya ndagika wengi tutashika simu na Kenya begithi andweri atatu kuria mwena wa Facebook kabisa. Majitio ni mundu gwitwo riri gwitwo mwarimu wa Mucakuthi Dan Mokurino wa Kiandu twarauga kire tiunde mwena wa Thika, Mwasu wa Muge na ke mwena wa Karagita Nyandarua arauga twi hamwe muno, Wawero wa Keyboard ona we ni ndakuona na Sam Kush
arauga akiri thiini muno na Sam Kush nderega gutwetera kesha ya youth kuria kanitha kwao meko ni mafangani na Jega Jega Zendex yani makomba ini mathwetera kesha mwe noma marehe andũ na iguru na Nairobi rĩu tucemanie gatagati PC versus Jega thoma kanitha Idi yani PC versus Idi na mũndũ gwĩtwo Eliza Keiro nake aranjĩra show iko top sana geithia DJ Kariz ndageithĩka Shiko Kawanyama ako ndani mũrĩmi wa mũcakuthio nake nĩ ndamona na mũndũ gwĩtwo Twist Gororo tago Gororo Twist Gororo nake thĩinĩ mũno na Wanjikũ Njeri wote wako ndani no mothe ni birthday yake ile tugetagwo Shiro ni Shiro kana Shiko Shiro ga CCTV ndangwa Shiro amashiko Shiro ga CCTV ndatetera birthday ni wode arigwo niketaratethera birthday siata heria ngeipagia huku siata ungeleta keki huku tukule sikuwa mchoyo uko aje wewe niki uratuika mukarira ndwetagwo Wangari ta imagine ama ameweka CCTV sasa ameamua mulika watu kwa ubali siata ili ungetengeneze kule kwa Asunta athi arugirwo gakeki kena CCTV yani kanini gakeki kanini ka 1 kg karaturora ugo gatumurika gatwana waona na wacheki na mundu goto Wajikũ Sun City anasema ako ndani sana ndimugithire Mr lazima kashike umuthi ndiraria muno tondu mamu wanyu ndari aratwarwo rwacio rwa wiki igiri macaria muini haria ekuhonera amenye na thiri okay ahone hariirie gututuma kuria Murungaru kwa mundu gwitwo nyina wa Gacura na ageithike muno na ni mutumia twendete muno ni atwirораgira na tucheki pale na tuwatchingi kila siku uguo na ria twariganirwo ni kumugeithia kamenyaga no tumwendete na mundu gwitwo Chairman Ngura wa Thĩ Kĩmeno wa Kĩhanya Building athika arauga no kurekereria kodi mundu gwitwo Grace wa Naivasha akiarauga thiini muno tumugeithirie Mr lazima kashike na happy birthday to Neshiro ga CCTV atiaganitwo ni an mugaka na Alvo akondano kana Alvo acoke Alvo go by the way ndamuona poster-ini kama hayuko wewe urudi home tu Alvo go ni sawa wacha akuje Alvo area mboro lete etagia ha niguo ndeinaga niguo ndeinaga eko nyira ha live niguo tukiuge atia tugeithie Chiwa Minjes yakwa kuma ndiendeto cia Equatorial Guinea no atsokia kuo ameshaturudisha pale leo gwesira ni hende marareki sisi zilikuwa over 400 utietuka kuna ingi magana matatu sheiru ni hende hau 380 odaku awacheta ciothe sheiru taharibika ona ndio no masera nake thiku ici maundu maria namo ni buru reko Mr Mbo asa buru no ndimutetere buru anakuanga innocent doi maundu macio maingi ona innocent hata huyo egogana kaga innocent kana ni amesoka ukakiona tukarigwa ugaidi ucio wao rali mweno kweli ni huyu sicheze na wao bethe wale watu wanaonekananga akiwa innocent wale watu unaweza tetea kabisa fadhali kukaa gaidi ni omeka hata ili sasa watu wenye wanajuanga au ni mkora kawaida huyu na vile ile asalia la kuruta ainuke lea mwambie kazi ya kufanya ena ekore kinu kithagia andu othe guku asalia la kuruta ni hereke maikale matuikarie guku kina andu 17 makenagia ni ithuĩ atia ngakĩhoka ũrĩa tũkenagia andũ arĩa me gũkũ no gũtũkenagia nginya arĩa maratwĩrorera mũciĩ imagine yani na wĩra no nsizio nake inuke au arĩkia wĩra akaindo agatheca nja Kariz kora kenda gũtigwo na gũkũ no ndaigua nĩ abatithirio rĩtwa rĩngĩ aretwo atĩa tukwĩrwo aretwo Son Sis aya Son Sis ni unawekaga tabarĩra yarĩkĩra na gũkũ Son Sis wang'ethe akĩgeithĩke Ni wageithio ri ni DJ Caston ndageithĩka mũno kahiga ananiambia na tu watch pale na yake ni boru wakaitu wale to Stella Wangari auga sawa akairetu karaina wega muno yeni anake na iretu ni maroka meyũkĩrĩirie we ona Kaharanil aranjira tumugeithie tiri hindi ari haririo uguo nigetha akiumagara nake agacaria indo niguo iria kuria kidira na to insurance wajira ni hindi ari thagaga na hena karimbo gake kama penzi aruga tumuthakire karia ka kendi si kama dedication yake ama ana dedicate ya mtu si labda na dedicate ya mpoa wake
Maybe. Hatujui pale. Ndio hatuwezi kuwa tunajua. No kone kwa dekirari ni nitogemea rwimbo rathi ukwiu. Nyange atwira by the way. Yes. Na hiyo tukoona uru. Ona Esa Rasta girl. Anasema kondani sana. Kondani sana. Aya. Na murimi wa Musakuthi. Mundu ungi gwitwo wetagwo akwa. Petagwo muri wa Miri. Anasema Nyamangara Gaturu no tuko kwa mtambo Susan Kuria kuma kule mwana wa Rirudam na muritagwo mwari wa Wiri. Hena Koigi wa Mangu anasema representing for Kiambu County. Kevo Bush Githurai 45 tuko ndani na Shix Justin kuma kule mwana wa Kadara. Na keretu getagwo Milka Mwangi kethini na kanjira ngugeithie muno. Na Njenga wa kwendeka. Na mundu gwite Anita K arauga salimia mimi niko Naivasha ndani. Ben wa Juja Road ndamone mwana wa Utawala. Kama DK wa Kaibaga arauga andika hau ni ndakinya. Hapo sawa. Yes, na mundu ugwitwo Joel Gacushu hata yako ndani sana. Na maundu makihana uguo. Auri mahana uguo. Kuratuika. Usokio. Mutu. Muhothi. Ni ndenda kuinuka. Kuinuka na utoinuka. Ando ni anagu. Kwa sima kuna matuka matigiozokia. Kwa tukati atino gwitaniro conference. Kila gothe andu magairu macokeria hau. Macokeria hau. No magiroire cia rita rĩrĩ macoke maugeru gutire kuoya ringi. Au hena icio iraneanirwo igiri mita igiri. Nakuratuika ngare musara wa advance. Nawe mwendo arusi. Ukuna ata tuikirio kindu na ithu. Reithe ni matwe kindu. Ruona megwete matuhingure kanitha nginya andu matari na kiria na ritana ria hunjia. Ucia makanitha ni ironeka. Ni. Nacia nyamu ina ya health gitiri. Shasha shushu. No sawa. Aya tuthire rwimbo-ini ithu tuine rwimbo ruria tuhotaga o andu marute wira uria kiri wao twakinya gwaca tukamera na magithaka tukimera kana magoke makirute uyu witu atiro ndungi kabisa niguo murata kore ware ikereria ngoe oro ndureke ngoe kigo oro yaku orere murata kore ware ori ikereria ngoe oro ndureke ngoe kigo oro yaku orere amulenya nyokagira rusine ongo koya mbere ambere liako na mihango ya gwethambia omulenya njokagira rusine ongo koya mbere ambere liako na mihango ya Orerorera Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Hii krisi wajanja wata stream on na DSTV Stream. Stream on the good times with DSTV Stream. Visit dstv.stream to sign up and start streaming. I feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. Stream on the good times anytime, anywhere with DSTV. kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Remboka.
Jumatatu #Afro Monday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tukĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Storm Studios. Wenda wanarema kapo wagerambia Nugade ndio ne bia no giyo ne wendo Ana oteka ne to esiere ne irefata No wendo no to meuge atiferia Ana oteka ne to esiere ne irefata No wendo no to meuge atiferia Omane ate, wenda ne ore bata Noni ke ore gothira ndokagererwo Kire kiero thea, ocarie mbeca Tando ituĩkaga nĩcio thabuni wa ngoro Kameme TV. DJ Cuddies 254. Odo atene ratigirwo ni mukwendi Odo tio matakanwa gya na wecirio Ndukana ego gakwa tu iguru wendo Odo tio matakanwa gya na wecirio Ndukana ego gakwa tu iguru wendo Umane ate wenda ni uri bata No ningi uri gothira ndukagererwo Kire kiero thea ocarie mbeca Tando ituĩkaga nĩcio thabuni wa ngoro Jati Matai wa Rohai Kaba gwethambia Ũngĩgĩciria cia wendo no igũthũkie mũtwe Aingĩ mũno magĩkuĩte igũrũ rĩa wendo Tene wa mbere gũkĩendwo Thutha-inĩ magatuo thĩ ta cũrũ mũhiũ Menete tene wa mbere gũkĩendwo Thutha-inĩ magatuo thĩ ta gĩkorora Ũmane atĩ wenda nĩ ũrĩ bata No ningĩ ũrĩ gũthira ndũkagĩrĩrwo Kĩrĩkie rũthĩa ocarie mbeca Tando ituĩkaga nĩcio thabuni wa ngoro Ndagwire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda Ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga Itekwenda kũmenya nĩ atĩa andũ maroiga Kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwende Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩnjio nĩ marĩa me maku Dama wa mobile space Na ũratwenderia space ya thimũ Ngoro nĩ mũthũngũ ĩrĩaga kĩrĩa yenda Na ĩrĩ mũkanya ndĩkanyagĩre rĩngĩ Gũtirĩ wĩtemaga gĩtĩmero kĩ Maica makwa ndũngĩmahota ta rũmbũiya macio maku Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwende Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda
ni acerete gwakwa na kwari utuku agioka kilite tamugecie muithi mwendo athieri kwaga ikaro wakwenda na ninge tukilia aginyage maguru na ninge tukilia aginyage maguru aragaria nyoka arumodaga kae oini arathima ondorume wakwa aragaria nyoka arumodaga kae oini arathima ondorume wakwa kana kalusi nene hali Kege moya ge matwara uti siana ige tufira na nie kenywa mehu wendo athie ke hora toge tigona ke gudia johi na ke gisima kai ke gudia johi na ke gisima kai aragaria nyoka alu moda kai oini arandima ondoro mewa kwa aragaria nyoka alu moda kai oini arandima ondoro mewa kwa 90k arenda ruo wendo arutire mwana wa nderi iguru kibande ari na kio miaka ni akinyitie na ndarora biga ngona ni murathime kana ndihumie kara ciria theri kana ndihumie kara ciria theri aragaria nyoka arumodaga kae oini arathima ondorume wakwa aragaria nyoka arumodaga kae oini arathima ondorume wakwa Simba yo kwani Emo makune mondo mugima Mondo toe unatani thogora Mundurume wako rumamiji Akiugaragara wira no koinake Akiugaragara wira no koinake Johnny ena mbeca Ego menye aikia ya thakati maraya Johnny ena mbeca Ego menye aikia Kenya ti maraya Yogie kaga muno Johnny Wona saiki na iki jivasi Evasia osie na rembo siode Kaikia kenu asaikie na maraya Kaikia kenu asaikie na maraya Johnny ena mesa Ego menye aikia ya takati maraya Johnny ena mesa Ego menye aikia Kenya ti maraya Mondorume otaragura kendo Mondorume waguthie kuoya Mondorume wakenwa keige Miario yake ndikoragwo wiki Miario yake ndikoragwo wiki Johnny ena mbeca Ego menye aikia ya thakati maraya Johnny ena mbeca Ego menye aikia Kenya ti maraya Kia mami Noi Igane baoro monde ise ikirara siande wakana Niwe majanorire akenjera baoro wajeni Kau kare gakwa Wai Carolina Manago getheji Na riu ni wagikauria Ukumirira kwa wajeni Tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu Tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufuthu
motwega tamwire kaigana neirie kidio gakani magambo nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubutu nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubutu Samburu Jaba ya wira Nino nyende tharerio ni mundu mugi niki gitumaga mundu amenye uria gitondu ndari kindu akamutiganiria ati kumenya maica matire mwende no gukia wikore metagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ nĩgĩtanathumo nĩ kĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatũrĩte andũ mũmũthigari ũthoni maragwa macabĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũcike na hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka kaindathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka mbere ya Bishop Beni wanja isiye mũkana nĩ njiroga mbere ya jamii njamba ya mwera wa mũciĩ ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai DJ Cuddy, respect paka paka. Kĩhĩtũga ko kũigua ngĩta silai kana gario wanda kayaga rwĩmbo gakahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo wathiraga gĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũthaga kiuga kare ndakwaranĩria nani mabounce aikĩraga magiana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩrio gagĩũka gakĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩtĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwahwa kamũndina tondũ hĩndĩ yo ndarĩa macaria-inĩ mũndũ ngĩhurĩria kaindathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka tene ya Bishop Beni wanja isiye mũkana nĩ njiroga tene ya jamii njamba ya mwera Saimo wa Winnirosi Inja-inĩ ciaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩka harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũnyenda nĩguo ndĩinaga DJ Cuddy. ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ũkũhocithagie ĩrĩkũgocaga rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga
Cuddies. Respect Paka Paka. DJ Cuddies 254. muyo tondu tuniona turiega Yes. ni bindu na cia ngai Niguo. Eni na guikarite uguo Guikarite uguo ona Tuesday twagicokereria no turathi na mbere na kumanengereria rwimbo guku yes na ngeithi na kumakenia niguo uikarite githebo kihana atia maundu mahana uguo wagithio ni Paul producer agwa atia Paul ajira ngugeithia na ngiri cia mwathani Paul geithika muno ndumira ngona kumwira ni kandiga nake enda kumwira atia kandiga nake ni undu wa kigoca kia Friday kandiga nake nake yes na mundu gwetwo Esther Thathirasta Galo nake ni ndamuona akire guku akuria nakwo mwena wa Facebook na wewe urahurira thimu utige mitugo miuru aya nakupigia simu acha tabia mbaya wewe tunaweza mfanyia ile kitu acha bad manners mundu ogwetwo James Jega arauga show ni njega muno na Miriam Njuguna ni ndamuona Kezi Kamero na Kethini Innocent wa Duthija Fina kajira Ethini na tumuthakire rwimbo rumwe rwa Seka Junior nduri undu hana Seka Junior by then rwimbo rweru uriko hena rwimbo rweru na rumire last week hena rwimbo rweru rwi haha uguo akona ngoma mpya ruretwo atiriri wachari kwa B no jino no andu aracindura Seka Junior arauga aramera ndiri okuo hejio ni maku tuthaka rwimbo ruru by the way ona ndu magwikire Seka ona tu bros netia rwimbo ruru muno maina tu bros na thire ku nake mwendia wa chuma nake no endagia cuma kai mwana cia hingiro kwani alikula stock nimekaa sana sijamsikia by the way maina tu bros alipo kale kwira tukuina ri aina tu bros ni akwa sponsor aya tukiroke studio kaba ale suma turere mwe hau turimo ithagia rwimbo rwa njia na wakinya gacoco kigumo geithiria maina tu bros ikia kindu M-Pesa bado hau gatagathini bado tugeithie maina tu bros na rugethira niguo rugethira tugeithie Njeri wa Uji aya ndu wa kiria wa Mandacho riu na uha wa Njeri wa Uji tugutwara Paul kuo niki yaje kanywe curu eni kwaja kanywa curu Friday ntukubutwara ndu wa energy ya Friday na Saturday kuroka show handu au tida kinywa tu energy drink ri ne kanywe curu thu kwaja nturamuthukia muno nonete uguo
Atonya nyona ni akona twita kana tatu. Ndagaga. Yes, thini wa studio twina mundu gwitwo Grace wa Naivasha na Anne Mugaka. Nio mega uko na twina Alvo bado. Ya Alvo guku. Nio leketombe twaririo ni mundu gwitwo uyu tari woka guku. Uno gia andu kuri online. Oh. Anne Mugaka. Anne Mugaka. Asa Grace no ugiaga andu. Grace no tagaga andu. Anne Mugaka ndigwiciria ni ari bara nene. Kabisa. Muriaga eroreri akameme TV. Nyita microphone wega nigetha makuigwe na urore kamera. Nona area umirore yo namba 3. Warie uri onega. Koraigwa thoni. Anasikia soni. Sasa. Muriaga eroreri akameme TV. Njitagwo Anne Mugaka na nini njukire guku. Karibuni sana na Mungu awabariki. Anne Mugaka akora guku. Anne Mugaka ngoragwo gwitu ni Nyamira County. No ni twacokire tugithama. Tuthamite hatujaka sana tuko Nyahururu. Gathaje ward. Sijui village. Kwa ni kwa shosho ali thaisi. Kwa wewe hata sio wa mlima. Misi wa mlima. Allah. Eda home. Ana mwa tribe. Naitwa Anne Mugaka. Aya desiragia nere Nyamira County. Wewe umeta Nyamira? Tikia toraro kundu kunene. Na nema na gikuyu abundegirie ku. Gikuyu ni lugha ya taifa thikũ ici. Bas, no na confirm. We are not tribal. We are not tribal. We ku Kunyahururu wekaga atia? Ndikoragwo Nyahururu, ngoragwo Nairobi. Ngoragwo jikaraga Zimmerman. Ndutagira turutaga wira na Vantage Express. Turutaga wira haria twatomwo. Tudiraga na dry cleaning and borehole drilling services. Ni ndare mwaguga atia. Riu ucio ni wira uria turutaga. Tukoragwo haria maziwa. Haria maziwa. Vantage Express twi Zimmerman, tuko Kiamombi, tuko Membri, tuko I think tuko all over Nairobi. Niguo. Ngari tono na njira twambia biashara kwendia tumairi. Tutiukani na Anne Mugaka tujere kabwa Nigumwethera. Mego tushughulikira maundu macio mothe. Tucaria handu hena riparian land. Tuge twenjero kabwa hau. Atwaje biashara tuthukome. Tutikuwa tukumendia goro. Niguo rigu. Eni. Aya reke nake Grace atugeithie. Muriaga ngari na Karisi. Muriaga. Ndi mwega. We mwega mwiroreri wa Kameme TV. Amaritwa njitagwo Grace wa Naivasha. Tithu tugiukire guku kurekereria kodi. Yes. Yes, twina Grace na Anne Mugaka. Alvone okwa tugeithia thaa icio ingi. Koguo twambe tuthome ndumiriri igiri kana ithatu nigetha tuthi matuka-ini. Tugicokereria tuke na maundu mangi maingi. Shirwa Uhuru Market auga watching from Hamza. Makandarageithia DJ Grace Anne na our handsome Alvo. Shirwa Uhuru Market. Nwageithio muri tagwo Saimo HPL. Anasema kondani sana. Na hena kadenge itagwo Ball Cool Guy. Anake arauga ekuo muno. Niguo. Eni. Na Jeff wa takataka mwena wa Thika. Arauga is the okay ona mena ka newborn. Ka baby girl. Kale twate? Etagwo Liana. Liana. Gagigeithike muno. Congratulations. Tukogwo to takataka uwe gukurogota hii. Niwe maundu maingi. Niwe maundu maingi muno. Taranda nyingi. Ena nginya evidence. Ne watakataka ni kuwa cia mutuiki umaga. No ageithio ni kuburi. Ndageithika muno kuburi. Kuburi ajire hane no kuburi wa socket. Arajire hau next kwa Jirongo. Imesalimika sana kuburi. Raji turari ako. Niho maratwirorera kuburi thondekaga guku kabati kumenya ni atia. Ni tukumenya ni atia mathaa macio mangi. Ona mbuthi ya uba. Arauga ati Nugatia. Ngadia kwira ngicira muria. Awali atia. Mbuthi we ni ngukwirorera uga. Eke matindikane. No kura magaitanirira. Na Mary Hector na kire ndamuona na kahuthu wa chapo ona ke arauga kuma King'ero twi hamwe muno na akanjira ndimugeithirie jeshi othe ya mukawa wake witagwo Litas na ndimugeithirie DJ Kariza andu aria othe mendagia cai hau ha kahuthu wa chapo msalimike sana na nituriuka hau
Iguo niguo. Na mundu itagwo SK Kanyambura ona keragua ako ndani sana. Haya tukimbia madukani turacokereria. Hapo sawa. Kameme TV. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November. Kameme FM, Kameme TV, tunyitanire naini a Mount Kenya. Netukuhaririirie mwago hakuhi nawe. Nekuria Ihora Stadium Muranga kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũkoshimania na ngũthi cia Mũthiki Live, Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Dr. Eddie Gathenki, Martin Janet, Ben Githai, Shiro wa GP, Shege wa Willy, Sir James, Lois Kim, Lucy Nganga na Gegi. MCs ni Ole Matope na Muthee Kihejo, na kuingira ni free. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũka Mũrĩmi tũraranĩria na gũthomithio nĩ mũrĩithi wa mbũri cia iria na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Iria rĩrĩ nĩ rĩhotaga kũgitĩra mwĩrĩ waku, rĩkahe mwĩrĩ waku immunity, mwĩrĩ waku ũkahota gũkorwo ũgĩfight na mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ. Ngwĩciria in Kenya iria rĩa mbũri rĩtingĩigana kũringana na andũ arĩa menarĩo. No rĩu andũ aingĩ matirĩ maramenya bata wa iria rĩa mbũri na matirĩ maramenya atĩrĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ ingĩnyua iria rĩa mbũri mangĩkorwo mategũthumbũra na mwĩrĩ. Ngona mbũri ici ciothe rĩ ũngĩcihe mahuti wega wega gũtirĩ mbũri ĩtangĩruta iria. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ nĩgetha tũthome na tũmenye ũrĩa mbũri na iria rĩacio na maũndũ marĩa mangĩ mangĩtũteithĩrĩria gũthondeka ciringi. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawan kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru Chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Na rĩo muthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Jikoro kenongodie mikere ungo kararie
mahoya mare makiambeleria nigetharere akogothaira Ngai wakwa ukanjigua ndimugure na thakame ya Jesu uhabadi nane narata koromagirewe. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie. You too. Mitino ya miaki ing'oki shitiganite ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matire runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigi maria maturigiceirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohororo muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Umako niki bago ni gukoro kinyite guku thainya Ndeithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana kora we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui iyo gota cio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru ake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawagecheza no no ageria we boru On the ones and twos, it's DJ Cuddy's world's #1 vernacular DJ. Inde teno erutagio kũĩ gĩkĩ ikoni kĩarema mwĩrĩ ndigĩtie ndĩ rĩmwe nĩ kũrumio nĩ njeri gĩtutha imwe oĩ atĩka-inĩ nĩ tharo kwĩ njeri gĩtutha irĩrĩ ciothe nĩitangire nĩ kaba ingĩahikirie njege Kameme TV. Ngai aikirie njege ma himaya monaga rĩu rĩrwoĩ akunda iria rĩkaga gata rĩgakũgwa kauma mbĩa na gwĩkĩra tũri ndabane moyo wĩ atĩka-inĩ nĩ tharo kwĩ njeri gĩtutha irĩthĩ ciothe nĩitangire nĩ kaba ingĩahikirie njege ndũre nĩ ndĩgĩtaga mĩguĩ Ngai ruo
ganua ari agatoyo rathama imwe owe atekaine ne tharo kwenjeri gĩtutha gĩthĩ ciothe nĩitangire nĩ kawaikia hikirie njege ndũre niĩ ndĩgĩtaga mĩgwe Kameme TV. Ima momero kwana mai sai gĩkundukagia kunduku kegire rĩa gĩkũmerũkia ta imagine nĩ ta karabati ũrĩa ĩmeragia kĩguo imwe yo wĩ atĩkaine nĩ tharo kwĩnjeri gĩtutha ngiri ciothe nĩitangire nĩ kawaikia hikirie njege ndũre niĩ ndĩgĩtaga mĩgwe